Atongoria a ngwatanĩro itiganĩte cia arutani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩciũrĩtie thirikari gũturanĩra icigo imwe cia kaunti ĩno na icigo ingĩ bũrũri-inĩ iria igumagirwo nĩ moritũ ma ũgarũrũku wa rĩera nĩguo onao makahota kwamũkĩra ũteithio wa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari. Nyandarua is a cold desert. Na we cold desert ni gituma thirikari iriwadi hot desert no de kuriwadi cold desert na both of them are desert. Awi mayopika ithu tonaga nigatuma tuone mwana waturo na mwena oyugi. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang ĩrĩa rathomirwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru cia secondary nĩwe ndagĩtarĩ William Sugut, thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua o hamwe na kũrũmbũiya makaya ma arutani. We are working closely with the leaders in this county and the community to identify and address the unique needs of our schools, and therefore we are alive to the issues that have been raised. We are committed to ensuring that every child in this county has access to conducive learning environment, qualified teachers, and the necessary learning materials. Toko awadaga kana toko heaga ciana kana toko recognize ciana iria ciĩkĩte wega maũndũ-inĩ tofauti thĩinĩ wa gĩthomo nĩ tona ciana iria ciĩkĩte wega thĩinĩ wa subjects ona kĩrĩa twĩtaga co-curricular activities ciothe nĩ ciatuĩka recognized thĩinĩ wa Nyandarua County. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ thukuru wa secondary wa Nyandarua nĩguo ũratugirwo ta thukuru ũrĩa ũrekĩte wega mũno makĩria kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Nĩ ithuĩ thukuru ya thĩinĩ wa county tũkĩna subject ya French na twakoretwo tũgĩthiĩ nginya region kũpresent cukuru itũ na cukuru wa Nyandarua boarding na wahotire gũtwara thĩinĩ wa national school ciana makĩria ya 100. Ndĩ mũkenu mũno na no njokerie arũgamĩrĩri a gĩthomo a county ĩno ngatho nĩ ũndũ wa kũharĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ihinda-inĩ rĩu thukuru wa mũthingi wa Hesta nĩguo ũratugirwo ta thukuru ũrĩa wandĩkithĩtie maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku na makĩria harĩ mathomo ma mathabu, science na social studies. Mũthĩ nĩ twatugwo na iheo cia magegania mũno makĩria nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩega twatuĩka waimaji the best school in the county na makĩria nĩ ũndũ wa arutani aitũ ũnyitanĩri magathomithia makĩhũthĩra syllabus ĩrĩa yagĩrĩire aciari nao magata support na the necessary resources. Cokeria ngatho arutani aitũ arĩa merutanĩirie mũno nĩgetha ciana citũ cikinye harĩa ikinyĩte na makahota gũikara mena discipline tondũ nĩyo key nĩgetha maũndũ mega makoneka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.